Mũcemanio-inĩ wa ajumbe a kĩama kĩa Safina nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Bomas nĩkuo Jimmy Wanjigi anĩrĩirwo ta mũrirũkia wa federa wa kĩama gĩkĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa president kĩa mwaka ũyũ. Mũnini wa president William Ruto na atongoria amwe kuma kĩama kĩa UDA nĩ gatagatĩ ka ageni arĩa manyitanĩire na kĩama gĩa Safina mũcemanio-inĩ ũyũ wa bata nĩ ũndũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhanana kwa meciria mao megiĩ Kenya njerũ. It is our resolve to give our country a different leadership, to cement a progressive, irreversible gains in our governance and institutional arrangements. The system must be reset to ensure no one is left behind. We believe it is an economic moment to change the economy, create jobs so that millions of young people and millions of Kenyans can have access to jobs. We form a strong team, and I'm sure along the way we'll get some convergence so that we look at numbers. Because at the end of it all, on the 9th of August this year, the numbers will make a decisive action in this country, and we begin the journey for economic liberation. Mũtongoria wa kĩama kĩa Safina Paul Mwite augĩte gĩkĩoho nĩ kĩambĩrĩria kĩa ũrata wao na kĩama kĩa UDA kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũnini wa president William Ruto, ũrata ũtakaninwo nĩ maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Our democratic space would not be what it is were it not for men and women who belong to this party, who purposefully made huge sacrifices so that Kenya can be truly democratic. Ya Mungu ni mengi, mukishida pia mutualike, tutakuja tude serikali pamoja. Itua rĩa Wanjigi rĩa gũtoboka ũteti-inĩ na kũhũranĩra gĩturwa kĩa president augĩte kaingĩ rĩanekĩrĩrwo nganja nowe arĩ na kĩoneki gĩtheru gĩa kũrĩa arenda bũrũri ũyũ ũrore. There comes a time when a decision by a man to get into the arena has often been made by the difference between the greatness or mediocrity of a nation. That is why I am in this. Wanjigi augĩte nĩ ataũkĩtwo wega nĩ mũrigo ũrĩa ũrĩ cianda-inĩ ciake na nĩ eharĩirie gũkinyanĩria wendi wa Kenya arĩa mamũhete wĩra ũyũ na arĩ na mayũ ma kũũkinyanĩria. I accept this task with deep obligation, unshakable resolve, and complete dedication, all the while being aware of its burdens and decisive importance. I wish you well, Dad, as you take this mantle and this quest to be the 5th President of the Republic of Kenya. Wanjigi athamĩire kĩama-inĩ gĩa Safina thutha wake kwaga kũiguana na ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kĩrĩa aratũire arĩ mũrũmĩrĩri. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia.